muthenya umuthi tukwaririria uhoro wa postpartum hemorrhage kana PPH. Postpartum hemorrhage ni kura thakame hindiria mundu aheo mwana ugakora ati mutumia ucio ndaratiga ku bleed na bleeding ino ikarehe maumirira mangi very serious. No ni tugugitaririo tondu twina ndagitari aria marahutia uhoro ucio na tukenda kumenya atiriri niki uhoro uyu wongererekeirio uguo thiine wa bururi uyu witu na tugwika ate nigetha uhoro uyu uthire kana unyihanyihe. Na undu wa mbere tukwambiriria ni kwamba kwaririria uhoro uyu nigetha tugie na umenyo na nigetha tumenyage hindi ria twagirirwo ni kuoya ikinya nigetha tuhote guthara mutumia uyu warikia kuheo mwana. Rekei twambiririe nderetito ya muthenya umuthi na thiine wa studio turi na Newton Mburu ni mutarani na turi na Carol Thuranira onake ni mutarani na agenere twina thiine wa studio muriega. Rekei twambiririe nderetito ya muthenya wa umuthi na Newton Mburu ngwambiriria nawe tondu apart from guko we mutarani on we nurse twaririe uhoro wa postpartum hemorrhage ni kuga atia? Thank you Ann. Uguo iga neguo tondu tiga uko ndi mutarani ni ngoretwo ndi midwife ngakonge menya uhoro wa deliveries no uhoro wa uria mutumia agiaga na mwana na uhoro turataria kana tukeri uhoro waguo umuthi ni uhoro wa uria mutumia agigia na mwana na arikia kugia na mwana nyungu ya mwana yage kwiyoha tondu nyungu ya mwana uria thondeketwo ni Ngai ithondeketwo ikiga kia magegania muno tondu hindi ria mwana arikia kuma nyungu itigagwo tari irima riho no ni riri ndigi natural iria ciegucanagiriria na nyungu ya mwana ikeyoha na igacoka iga shift hindi ria mwana arikia guciarwo nyungu ikoragwo i haha thi wa kinena no icokaga ikambata igathie o haha ru muhuro wa mukonyo hanini na igakorwo ikindu kiyohete ikahiga uguo hindi ria twari uhoro wa PPH kana postpartum hemorrhage turaria uhoro wa nyungu iyo kufiru kwiyoha na mutumia ucio akaira thakame nyingi muno na mutumia ucio angiaga gutangirwo ni experts kana andu aria mekumuciarithagia kwa ihinda ikuhi no acoke akue. Uguo kindu kimwe kingirehe PPH iyo ni nyungu ya mwana kwaga kwiyoha. Undu uria ungirehe PPH kana uri wa thakame to nginya nyungu ya mwana yage kwiyoha ni injuries iria cingioneka hindi ria mutumia ara deliver. He kindu twetagwo perineal tears kana sometimes cervical tears, cervix. Muromo wa nyungu ya mwana okaga kwiyoha naguo kana ukagia na injury. Tears kana injuries no cause kindu kiu tweta PPH na kindu kiria kingi nakio kingi cause PPH ni hindi ria mutumia arikia guciara ringi placenta kana rurira rwa mwana placenta yage gukria kana kuma yothe na sometimes mutumia agie na kindu twetaga retained products of conception kana POCs products of conception hindi ya tweka retained nyungu ekaga gwicokaniriria na undu wa kana naguo uri ungi cause kindu giki tureta PPH ni kindu twetaga hemorrhage kana bleeding area egioka ni tondu he factors iria itumaga he factors ta 14 iria itumaga thakame yaku emate na factors icio cigikocie na kindu giko interfere nacio mutumia no arikie ku deliver na ona nyungu ya mwana eko placenta ni deliver wega ona injuries de nacio no hakohe na factors ingi ciraga thakame-ini na factors icio hindira ciaga thakame-ini thakame yo yake ndingihota gutiga kura. Thank you muno. Njuke kuri we Carol Thuranira njuri atiriri thiine wa bururi uyu witu ri turaririria nderetito ya muthenya nderetino tondu uyu ni uhoro riu tumenyete wikuo no urongerereka niki na numbers cihana atia? Causes can be no shikoroshie nyingi. I mean the reason as to why it is occurring no ikorere nyingi tondu wa mbere reke tuge sector ya health ni yageire thina muno no kuria maita maingi ni tuiguaga madagitari mathiete on strike matirari ho bia kugakora ona function uria mafati mako magika
matireka ũguo koguo atumia maragĩa ciana mathiĩ kũrĩa matirakorana na andũ makorwo na option ya gũthiĩ in ici ingĩ other health clinics iria tũtaramenya ikorwo andũ aya marĩ kuo rĩ are they trained or matirĩ trained ũngĩgakorana na mũndũ ũtarĩ trained tondũ enidaga active management of labor ũngĩkĩra mwana aciarwo ũguo the other management that follows ikoragwo very important koguo ĩngĩra gũkorwo hena mũndũ ũramenya wa gwĩka hau nĩho tũkoragwo twĩna thĩna then aikorwo nĩ gũkoragwo kwĩna history kwanyu ya mũndũ kũgakĩgĩa PPH ĩyo nĩ ũndũ mwagĩa nda ĩngĩkutua nĩ gũkĩgucũka mũno tuge wĩna ciana igĩrĩ kana ũkorwo wĩna maĩ maingĩ nda ĩyo ĩtuĩka kũgucũka ũguo rĩ ũthiĩ handũ heo mwana na gũtirĩ mũndũ wa gũkũrora wega rĩ wahota kũgĩa thĩna ũyũ koguo maũndũ nĩ maingĩ na bũrũri ũrĩa ũhiana tondũ health system ndĩrĩ very strong ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo nĩ ũrona maũndũ maya nĩ mareka atĩa marakorwo makĩingĩha. Alright, thank you mũno. Tutanathiĩ nĩ njũ nĩ harĩ kaũndũ kwenda kuongerera ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma ũhoro ũyũ wongerereke thĩinĩ wa bũrũri reke thiĩ kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩgetha manjĩre ka ũhoro ũyũ wa PPH nĩ mũiguĩte na mũndũ ũrĩ na kĩũria gĩake orie. Njĩtagwo Jacinta Gĩthĩnji wa kuma Thĩka. Ndenda kũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ culture ciho cikoragwo matithia thibitarĩ matinyua ndawa ona rĩngĩ mũtumia nĩ ohaihu ona angĩgeria kwĩhitha athiĩ nĩ ũkũra nĩ amenyekana rĩ nĩ ekũhana ta aratengwo nĩ family kana nĩ ũndũ wa culture hau hathiaga atĩa. Thank you mũno. Hau thutha Marietwa makwa mbĩtagwo Karĩmi kuma Chuka Tharaka Nithi County kĩũria gwakwa nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Mbũrũ mũtumia kĩna rũmĩrĩra kiriniki wega kuma day one rĩa menya nĩ mũritũ rĩ nginya ntuke yake ya mwisho no gũcoke gũtuĩke akura makĩria na nĩ arabuata kiriniki. Thank you mũno. Hamwe na ũngĩ na kĩũria. Mareta ni Irene Mware kuma Meru County. PPH no mtu anaweza pata PPH kama ulikuanga na umri mdogo ukipata hiyo mimba. Aha, thank you mũno. Kĩũria kĩa mũico arĩ mũndũ kwa marĩtwa njĩtagwo Pauline Wambugu. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria tondũ nĩ njiguĩte a certain case ndikana nĩ Naivasha kana Naikuru kũrĩa mũtumia agĩire mwana akiura mũno afterwards. Does it happen, does it increase with age kana nĩ age ĩrĩkũ kana nĩ across all ages ya productive ladies that it can happen to anyone? No nyende muthererie hau. Thank you mũno. Nĩ mũigua ciũria icio ciothe harĩ kaũndũ kwendete kũgweta ũkenda kuga atĩ alright harĩ kaũndũ kwendete kũria ũria. Amarĩtwa nĩ Sarah Njoki kuma Nyandarua. Kĩũria kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ kũrĩ signs cionekaga tene mũndũ atanakinya kũheo mwana cingĩhota kũrigĩrĩria. Thank you mũno. Nĩ mũigua ciũria icio ciothe cithugundei nĩgetha twacokereria rĩ tucokie ciũria icio na tuthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na kaũndũ kau tuge hihi nĩ mwana wa mbere rĩ na niĩ njũrie gĩakwa rĩ angĩkagĩa mwana wa kerĩ rĩ ũndũ ũcio nĩ wĩcokagĩra thutha kainda gatarĩ kũraihu. Thĩinĩ wa social media ũgũtũkora page ya Facebook nĩ Inoro reke twaranĩrie official Inoro TV, Citizen TV, Jerry wa Kamau nĩyo page yakwa na twĩnginya thĩinĩ wa Instagram na ona ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ya WhatsApp ũngĩthiĩ hau guo reke twaranĩrie official nĩ ũkũhota gũtũma message ya WhatsApp tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ megũkorwo na ciũria nyingĩ mũno igũrũ rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcokerie ciũria icio ciũrio. Thank you mũno Ann. Mũria wa kĩũria gitũ kĩa mbere nĩ ũria kĩũria kĩrĩa kĩhutanĩtie na ũhoro wa ndini na nĩ mũĩ hena ndini rĩngĩ cirathiĩ ikarehe maũndũ maritũ mũno na maybe any one of these days nĩ tũreria ũhoro wa ndini icio tondũ tũrona nginya maũndũ marĩa macaka hora tũrariganĩirwo nĩmo nĩ ta marambĩrĩria gwĩka atĩa gũcoka. Tuge atĩrĩrĩ ta rĩu ũhoro wa kũgĩa na mwana rĩ nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũmenya hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda ũrĩa tũtaragĩria na maũndũ tũtaragĩrio mũno kuma the basic villages
kuria community-ini ni ati mutumia ucio neagĩrĩirwo kwambĩrĩria gũthiĩ kliniki akinya ciumia 10 na cigana na igĩrĩ tondu mutumia ucio neagĩrĩirwo gũtarĩrio maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũtarwo namo kuma hĩndĩ ĩyo ya ciumia 12 marĩa mahutagia nginya ũhoro wa afya ya mwana ũrĩa ũkuĩtwo na afya yake ya mutumia na rĩu tondu mũndũ ũyũ nĩ agĩconceive rĩ na kana arohire nda arĩ o ndini-inĩ ĩyo yake rĩ tutigũkĩmwĩra ime ndini-inĩ no nĩtũkũmwĩra agĩe na ũgĩ tondu mutumia angĩaga ũgĩ rĩ nĩ kũiga mũtũrĩre wa mwana hatĩka-inĩ ona mũtũrĩre wa mutumia we mwenyewe na rĩngĩ mutumia ũyũ rĩ ona ena ciana ingĩ aciarĩte rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ tondu ndini ĩno yaku ndĩtĩkagĩra gũthiĩ thibitarĩ rĩ mutumia ũyũ rĩngĩ akaenda gũthiĩ gũciarithio nĩkĩ nĩ neighbor kana agĩciarithio na mũthuri we na mũthuri ũcio ti ndagĩtarĩ ona neighbor ti ndagĩtarĩ ona rĩngĩ mathainĩrwo ti ndagĩtarĩ ona mutumia ũrĩa neighbor hau wĩtagwo nyina wa ng'ania uthomaga ndini ĩrĩa mutumia ũyũ ekaga atĩa athomaga nĩo rĩngĩ makamũciarithia na mutumia ũcio nĩ agakorwo hatĩka-inĩ tũraiga atĩrĩrĩ despite kũhoya nĩ makahoya rĩ ĩtondũ rĩngĩ atananyitwo nĩ ruo kana anyitwo nĩ ruo makambĩrĩria na kũhingũra na mahoya na mwana nĩ akinyĩra hĩndĩ ya gwĩka atĩa nĩ mwahoya na Ngai rĩngĩ nĩ egũgĩcokia mahoya kũringana na ũrĩa mũhoire kana mage gũcoka no tũkaiga atĩrĩrĩ mutumia ũyũ no agĩe na tears kana injuries hĩndĩ ĩrĩa araciara mahoya marĩa nĩ magatũma injury ĩrĩa ĩcokanĩrĩre aca rĩngĩ nĩ akabatara gũtumwo nĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ na gũtumwo nĩ ndagĩtarĩ hatie na ũru wĩho tondu mutumia ũyũ nĩ aciara rĩ na arĩkia gũciara rũrĩra placenta ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ Karo thigira thigira that's the word I was looking for thigira wa mwana nĩ wagire gwĩka atĩa kuma na thigira ũcio waga kuma rĩ nyũngũ ĩrĩa ya mwana ndĩngĩhota kwĩyoha ũrĩa tũkugaga nĩ ĩkaga atĩa nĩyohe na nĩyohaga na tondu mutumia no arĩkie gũciara na thigira wage kuma rĩ what will happen tondu mutumia ũcio nĩ akabatara gũtangĩrwo nĩgetha thigira ũcio wĩke atĩa ũrutwo koguo tũhũthĩre ũgĩ ũcio Ngai atũhete na ũgĩ nginya ũrĩa Ngai ahete mandagĩtarĩ thengi mũno Karo Thuranĩra njoke harĩ we njũrie atĩrĩrĩ nĩ tuorio kĩũria kĩa age nĩ mataga ũhoro-inĩ ũyũ wa PPH na nĩ ages irĩkũ most affected ũndũ wa mbere ngwamba kuga nĩ atĩ mũirĩtu mũnini angĩgĩa mwana rĩ parts ciake ciothe cia reproductive itirĩ irakũra koguo ona ũrĩa kũgĩa mwana ũyũ nĩ thĩna koguo maita marĩa maingĩ nĩ ũkuona rĩmwe ahota gũkorwo na kĩndũ tugaga prolonged labor nĩ batiĩ gũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo na ruo ũkinya handũ hangĩ ũheo mwana ucoke rĩu handũ hangĩ rĩu ũheo mwana no mũkĩigua kando mũkĩhurũke maita marĩa maingĩ mwana ũyũ tondũ nĩ mũndũ mũnini ena nda nĩ araciara njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kumĩra mwana nĩ nini na ngĩthiĩ handũ mataramenya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka mwana ũrĩa gũikara hau njĩra-inĩ ĩyo na ikara hau rĩ tũmiugaga nĩ prolonged labor hau gũikara hau orĩ nĩ gũkorwo kwĩna thĩna tondũ agakinya kuma nĩ gũkorwo gweka atĩa gwakorwo na trauma nĩ gũkorwo gweka kwa inja either nyũngũ kana njĩra ya nyũngũ kana the vaginal canal koguo age nĩ playaga a very big role because of difficulty gũkorwo ho ũyũ mũndũ akĩgĩa mwana tondũ every part of her ndĩrĩreka atĩa ndĩrĩrakũra then tondũ mwana ũyũ nake rĩ nĩ agĩa mwana nĩ akũhota gũthiĩ clinic gũthiĩ gũkĩonekana ca koguo ahota gũikara na ndeno in fact ciana iria nyingĩ airĩtu arĩa aingĩ a mĩaka reke tuge 14 all the way to February 16 17 maikaraga na ona 18 na 19 angĩkorwo arĩ cukuru ndakwaria ũhoro ũcio koguo agũikara na nda nyina ũkage kũmenya mweri wa kanana nĩguo mũtumia arerwo ũkacukuru ũkeoe mwana tondũ mwana ena ena nda koguo ona ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩrũngarwo on the way of pregnancy rĩ hatirĩ koguo ona harĩa arathiĩ kũheo mwana naho nĩ very important tondũ akorwo mashinani na ndarĩ handũ harĩa angĩhota gũthiĩ kũrĩa hospital nĩgetha makĩone mwana nĩ akuma wega nĩ gũkorwo na thĩna ũndũ ũngĩ ndenda kuga mũno hanini nĩ atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ agĩte ciana nyingĩ mũno
koguo uterus ikoretwe ki expand igacoka igekuja igacoka ni undu uhoro ucio ni kinyaga rimwe ikaga gwikatia gwikuja urefatie gwikuja riu woka waciara mwana waku wa mwisho na hindi yo niguo twiraga mundu kumania na haha aikorwo twagusave na maundu mothe ni tweka tugakwira kumania na haha wina ciana cia kuigana koguo no wega ungikatia ungihingo nigetha utige kugia ciana thengi muno heke uria gikuritio gekuria atiriri kuma hindi ria mutumia agia na ndari he maundu mangi hota kumumenyithia ni akagia na thina undu mwe ndenda kuga ni atiriri aikorwo no mo delivery delivery ndiagirwo ko emergency itigaria twetaga cesarean section no iko yake ya emergency ile kuria tuga mutumia no nginya thĩnjwo nigetha atigithanio nake na mwana to ni undu wa emergency woneka either blood pressure ni cia haisha muno agia na kindu twetaga PET kana agia na kindu twetaga eclamptic fits mutumia ucio ni wa emergency hindi araciarithio take ta emergency no tukaiga atiriri mutumia ule watendaga clinic ri ni athiaga agithomithagio wega kahora ni midwives aria arakora kuria clinic ini akerwo gwakinya hindi na wani na ciumia 20 he maundu mayo ungiona ni maundu mogwati ni megukuon wani na ciumia 30 tondu mwana agirirwo gukuo for 40 weeks how twe hamwe na ni wagirirwo kuheo kindu gitagwo EDD expected date of delivery iyo ni terminology mutumia wothe ukinyete hindi ya kugia na mwana agirirwo kumenya yukahana nawe no wamenya udagitari kini handu hanini ati twametake EDD expected date of delivery durafatara kumenya githungu nigetha ugi uguo koguo riu mundu ratendi clinic ni agirirwo kuhairio na maundu macio mothe heki uria gikuritio na kimeru na Carol dio kani ukinyitwe na kimeru nigetha ucokerie muri ucio na kimeru nigetha igwe wega na nigetha mundu uria ungi urathikiriria mucie nake akinyita wega na kimeru. Thank you. Okay. Na ndino ngacokere no ntuntu ukarinde kuigwa kiuria bwega no ucokere Gitagwa Karimi Machuka Tharaka Nithi County kiuria giakwa ni mutumia agianda akinambiriria kuthie kiliniki tene nginya mwisho no acoke egwe na mathina mauma kula muno agia mwana na ndagitari ringi ni aramurorete akona atina thina lakini ndakingia mwisho agia mwana kuigwa kwina mathina na ndino nto PPH ri either divided maitaja iri mbele PPH ri tugai primary ri either mtu ayawa mwana athiria 24 hours ko bleeding can happen within 24 hours post delivery and ile ngeto ta secondary PPH niyo happen na ndi after 24 hours mwanka mtuko 12 ko no ntupo wa PPH no bo happen inyo ciarete mwana no kananja but na ndo ananja ukona no kuma thakame muno no cincia pad akwe coming ontuko na ndamu iriuma enambi ena citagwatia clots na ndia no bwiri gucoka kaire hospitali kendo gitatia ikenda wonwa ko no happen. It can happen. Thank you muno na wako ndo na nyita mundu mireka message ni ngumu taurira auga ati ni hari primary na ni hari secondary na primary nino hindiria mundu aheo mwana o hingweyo no secondary nino no ainuka ni kuma date of delivery ginya 12 days niguo wagweta so ward bia kuona ni uraura no uraura clots ugacoka thibitari onako ni urainukite na mwana reke tombe tutithie hanini getha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi ngwihoka ni ukuete karatathi na karamu na ni wandika maundu maria turathoma muthenya wa umuthi no ndukagie na guoya we wamenya ati ni wohanda ni twerwo ati wakinya wiki 12 no muhaka uthie kuri ndagitari nigetha mukinyukie makinya maria magiriire ni gukinyukio njuke hariwe Newton Burunjuri atiriri ni hari kiuria nguritie kana undu ni wicokagira is it recurrent ati no ngona PPH na mwana wa mbere na ndikore ati mwana wake ndagia nayo na ni undu woguo ri preventive measures ni iriku undu ucio no wicokere tondu tariu maundu ma pregnancies na maundu ma deliveries ni mecokagira
tondu na kuria atumia makinyaga handu magatuika labeled cases ciao cia delivery tukaiga na makoragwo na kindu twitaga BOH. BOH nayo ni kuga bad obstetrics history. Koguo nona ni history ni kuga ni undu urekite atia wonekete ringi na koguo ni urecokera na kindu kimwe ingienda kuga muno nigetha turigiririe maundu macio ma history gwicokera ri ni kwaga gwika economy hindi ria mutumia agia na mwana tondu kuma hindi ria mutumia agia na nda kuma hindi ria agia na mwana tondu wega wa normal deliveries aikone normal delivery kaoka wina mieri kenda ya gwika atia ya kubanga tiga ku economize ati ga clinic ke hau hanyu njari noho ugakira rugiri uthie hau tondu ni uraigwa he mutumia wanaciarithia rengi ona ti clinic mutumia ngania ne muhiu muno riu ngwiciana twaimire hau ha atumia guciarithagio niki ni andi ara twitaga traditional birth attendance hau ne tumete na tutiagirwo gucoka kundu kuriku kuwe ku ni kundu twagirwo kweherera nigetha akona mutumia hindi ria o handa akamenya agaciarithio ni nurse qualified, midwife qualified kana ni ndagitari ke qualified na wina mieri mingi muno ya kwibanga. Okay, of course ni gukiri kwa handa kwa mithemba mingi tondu tariu he undu ucio karwa gweta uhoro wa teenage pregnancies kana unplanned pregnancies. Nowadays ni to avoid gucieta unwanted pregnancies. Unwanted pregnancies, maybe unplanned for pregnancies. Na hidio mutumia ucio agia na kindu kana o hada na ndaramibangire ri mundu ucio ni agirirwo ku open up hau niho atarani riu tukagira uthie kwi mutarania guteithie kuga ni uretigira kugweta ni wohete ki ni wohete nda to taringi ni tuge ona atumia agima ni mohaga nda na mutumia ucio ohete nda hindi ria muthuri aruraya neguo muthuri ni athire ruraya ukimumagaria mieri 5 mithiru na riu thutha wa mieri 5 ni weka atia ni wohanda riu itangi ko ya kiama ri how do you talk about it I got the miracle kiama ndirari uhoro wa miracle so uguo mundu ucio angithi he mutarani ri no ahote gutarwo na nigetha atarwo ahote ku open up uria kurahana thiini wa muturire wake na nigetha avoid gwika maundu mangituma agie na ke na breeding kana age guthie clinic atungae na mundu expert uria kamuteithia hindi ya delivery uguo undu uria wa very important ni andu ku open up na nigetha maundu maria mangioneka me complications makarigiririo on time. Thegio muno. Karo thuranira turihingire ndereti twa muthenya umuthi. PPH kindu giki gitagwo PPH ni kindu andu mabati gukorwo makimenya na ni kindu kingi oka either ukorwo ni wari na PPH kana ukorwo nduri wakorwo nayo na ni important andu maji ugo turagikiuga ugithie gukionwo ni ndagitari o tene nigetha twakicoka guki identify ko hena maundu mangituika matari mega nigetha twakimenya wa gwika kugienda ti uru andu ni mateithagio along the way tugeru horo-ini wa teenage pregnancies mundu ni unaweza teresa ukiteresa ukianguka sia tukae chini unaweza inuka kwa tugaga supportive through pregnancy no heanwo as long as mundu no akiumirie nigetha akihote guteithika na ni wega mundu agithie handu arakimenya no ahote guteithika na njira iria ifatie guteithia ni andu aria maramurora ni andu maramenya uria mareka. Thegio muno Karo thuranira Newton Mburu na genera tumana uthini wa studio ni undu wa gwitikira kwarariria ndereti twa muthenya umuthi nginya gikigo igijeta kwa njeri waka muna wewe na kiuria tuma kiuria giaku tondu ni njui hena cio na tutikariganirwo ati wakinya wiki 12 ndugetigire ambe wikinyie kwi ndagitari nigetha uhoro uyu ndukana kuhithukire ndukanekorerere tutikanaragie ati na nitungiekire aca mane maundu maria mwiragwo ati he bata kurigiriria kuri gugekoraga ati maundu mau makuhanikire njeta kwa njeri waka mutafarira nereke twaranire.